Good. Yes, morning Njoroge. Good morning, Kamau. Nĩ kwega rũcinĩ ndirĩ na ũru. Ĩĩ, kũhana atĩa? Nĩ kwega. Good to see you. Ndĩrĩa kũngeithia. Ndiĩte kũgeithia na guoko. Ĩĩ. Ĩĩ, Na na wani ndirĩ na kaũru. surprise hau. Ĩĩ, nĩ kwega. Nĩ kwĩra ndĩrerorera atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ngathĩti maũndũ marĩa ciĩkĩrĩire. Ĩĩ. Na tũgakiuga atĩrĩrĩ, no nĩ wiki ĩngĩ. Nĩguo. Ũmũthĩ nĩ mweri 17 Ĩĩ. wa February. Ĩĩ, haiya mweri ũthire ũyũ. Next week rĩ, Ĩĩ. nĩyo Monday ya mũico. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ ma matukũ rĩ. Nĩ ngũrĩrĩri. Nĩ ngũrĩrĩri na gĩkũyũ ngira maninagwo rĩ. Nĩ gũkĩa. Nĩ gũkĩa. Niĩ ndikĩrĩ na ũru weekend yakwa ĩrarĩ njega. Ĩ we ũhana atĩa rũcinĩ Niĩ ndĩ Njoroge? mwega, weekend yakwa ĩrarĩ njega. Ĩ, nĩguo. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa nginya kĩheo gĩkĩ kĩa muoyo. Ĩĩ. Ngera Ngai nĩ wega. Kamau, wona rĩmwe tũgĩkira rĩ, nĩ kũmenya hinya wa Ngai. Nĩguo. Wona tũkĩrumwo kana mũndũ agathiĩ na mitandao-inĩ akandĩka maũndũ ma maheni na tũgakira rĩ, Ĩĩ. nĩ tũkũmenya atĩrĩrĩ, Ĩĩ. kũrumana tikuo solution. Nĩguo. Ĩĩ. Ona ndirĩ ndaigua rĩrĩ thĩna ũninĩtwo nĩ irumi. Hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire atĩ kanua gaka karumaga noko karathimaga rĩ, ngĩcoka ngĩmenya atĩ hinya ũrĩa ũhũthagĩra wa kũrumana noguo ũhũthagĩra ũkĩrathima rĩ, ngĩmenya gũtirĩ kĩndũ kĩnene mũndũ agunĩkaga nakĩo akĩrumana rĩ, ngĩciria gũikara o kwĩraga andũ maũndũ ma kũma inspire. Nĩguo. Yes. Na rĩu nĩ itua watuire, itua rĩega mũno na rĩa bata. Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gũtua itua rĩa mũthemba ũcio. Otherwise reke njuge ona niĩ ndĩ mwega, ndirĩ na ũru. Weekend ĩyo nĩ ndĩrarĩ na ageni marakĩnjereire kuma o kũrĩa Naikuru, kuma Nyandarua, kuma Nyĩrĩ, kuma Kiambu, ona kuma Kajiado. Na ageni acio othe nĩ maranjĩria ngoithia mũno Njoroge. Wamũkĩre ngeithi nyingĩ mũno mũno kuma kũrĩ ageni akwa arĩa maraceria na manjĩria nĩ makenagio nĩ wĩra ũrĩa tũkĩrutaga. Otherwise nĩ rũcinĩ rwega, thengiũ. Ndiũ kana wĩna kiugo ũtũmĩirwo ũngĩthoma kana njethage kiugo. Reke njethe kiugo Njoroge kĩa rũcinĩ. Kiugo kĩa rũcinĩ ngwenda gũthoma Agaratia 6 mũhari wa 17, yatũmwo nĩ Mr 50 Plus. Na good morning, Mr 50 Plus, na ũgeithia andũ othe a All In Sacco. Agaratia 6 mũhari wa 17 ĩrauga, "Ngĩrĩkia nguga atĩrĩ, kuma rĩu ndigathumbũrwo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ, tondũ ndĩna irema cia kuonania ndĩ ndungata ya Kristo." Mr 50 Plus nĩ watũma kiugo kĩa rũcinĩ tũthome Agaratia 6 mũhari wa 17, ĩrĩa ĩroiga atĩrĩrĩ, mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ, atĩ ngĩrĩkia nguga atĩrĩ, kuma rĩu ndigathumbũrwo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ, tondũ ndĩna irema cia kuonania ndĩ ndungata ya Kristo. Mwathani arathime ciugo ciake theru, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũre rĩgocagwo tene na tene, Njoroge. Nĩguo, amen, amen, amen. Gũtuĩke Gũtuĩke guo. Guo. Agaratia 6 mũhari wa 17. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega, ithuĩ nĩthuĩ tũcenjagia. God is good all the time, Kamau. And all the time. God is good and that is his nature. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Ũngĩkona mũndũ ekĩrĩte tai ĩratwarana na mũcibi wa thaa, ĩ tai na mũcibi wa thaa nĩ iratwarana, mũndũ ũcio wa mbere nĩ statement araheana. Ĩ hĩndĩ iria njũĩ ciagĩrĩire gũtwarana rĩ, nĩ mũcibi wake wa mũbuto na kĩratũ. Angorwo mũcibi nĩ wa brown, wĩkĩre kĩratũ kĩa brown. Angorwo mũcibi nĩ wa black, wĩkĩre kĩratũ kĩa black. Icio nocio njũĩ rules, no ĩno ya gũtwarĩra thaa gũtwarana na mũcibi na ĩgatwarana na kĩratũ rĩ, na tai rĩ, tũmĩtaga coincidence, kana na gĩthweri tũkamĩta sadifa. Nĩ wega. Rũcinĩ rwa mũthĩ, mwĩroreri, twĩna ageni arĩa tũgũkorwo nao tũkĩrora ũrĩa maũndũ maikaire. Nĩ tũgũkorwo na Mheshimiwa Alice Wambui wa Ng'ang'a, mũmbunge wa Thĩka. Nĩ tũkwaria cia Thĩka na nĩ tũkwaria ona cia kũrĩa Addis Ababa, nĩ ũmwe wa arĩa marakĩrĩ kuo kũrĩa kũrakĩrĩ na gĩthurano kĩrĩa tũkwaria ũhoro wakĩo. Ithaa rĩa thaa 1:30 tũgũkorwo na Mheshimiwa Alice Ng'ang'a kuma kũrĩa Thĩka. Nawe Njoroge, mwena Nĩ tũgũkorwo na ndagĩtarĩ Jerry Kibarabara, nĩ wa kuma kũrĩa kũndũ ta Gaciĩ. Gaciĩ nĩ kũrĩa kũrĩa kwa Kĩhara, kũndũ kwa andũ aingĩ mamũĩ mũno. Tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa kĩhiko kĩa matukũ maya, Kamau. Reke tũrore ngathĩti igĩrĩ mainstream iria twĩ nacio thĩinĩ wa studio, mwĩroreri, tũcirore ona njĩra nguhĩ. Tuone Daily Nation gĩtwe kĩayo kĩrauga atĩa na The Standard gĩtwe kĩayo kĩrauga atĩa. Icio nĩcio ngathĩti igĩrĩ iria tũkoretwo tũkĩmuramura gũkũ Inooro TV. Ngathĩti ya Daily Nation ĩrauga big test for Ruto Raila handshake, atĩ ngeithi cia gatagatĩ ka President William Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga irĩ tuge kĩgeranio-inĩ kĩritũ mũno, tondũ wa ũrĩa kũrathire kũrĩa Addis Ababa thutha wa Raila Odinga kwaga kũhĩtũka kĩhĩtahĩtano gĩa gũkorwo arĩ mũtongoria wa Africa Union Commission. Nĩ kambĩini aragĩkĩirwo nene mũno na ĩratongoragio nĩ President William Ruto. Raila nĩ akoretwo e mũndũ mũhoreru mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie gwetha gĩtĩ kĩu, na rĩu tondũ gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩragire rĩ, no egũthiĩ na mbere na gũikarania na President William Ruto, no egũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra thirikari kana egũthiĩ kũrĩa aretwo magakararanie na thirikari. Nĩkĩo ũrona ngathĩti ĩkiuga atĩrĩrĩ, big test. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũramenya Raila we mwenyewe nĩwe ũgũkiuga nĩwe ũgũtua itua rĩu. Ngathĩti nĩ ĩrageria kũheana options cia angĩrora nakũ, no rĩrĩ, ũguo atanathiĩ Addis Ababa rĩ, arĩkoragwo Nairobi rĩ, arĩkoragwo Kenya hĩndĩ ciothe rĩ, no megũthiĩ na mbere gũkorwo na thiriti ya kĩũteti nayo ũtongoria na President William Ruto. Kũratuĩka maumĩrĩra macio nĩ mekũhutia na njĩra nene gĩthurano kĩa 2027, tondũ toguo wagweta rĩ, Raila nĩ egũcokereria na rĩu nĩ ekũhota gũconcentrate na maũndũ ma kĩama kĩa ODM, na kĩama kĩa ODM nĩkĩo kĩonekaga kĩrĩ kĩama kĩrĩa kĩnene kĩa mũng'ethanĩro gũkũ bũrũri-inĩ. Kwĩna andũ marageria kũmũtara atamoretie, tondũ ndakĩmoretie, makageria gũkĩmwĩra na kũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũrora. Ona kũrĩ marauga ũrĩa egwĩka, nginya nĩ matuĩte ũrĩa egwĩka. Itua rĩa mũico rĩ nake na Ngai wake. Ona nĩgetha etĩkĩrie arũmĩrĩri ake amwe megatũ ta Joho Wadai na mũndũ ũgwĩtwo Badi na Oparanya maingĩre thirikari-inĩ rĩ, ĩto no mũhaka korwo nĩ amaheire rũtha, matingĩingĩra, no maingĩre hatarĩ mĩario. Ndigũ na ũrĩa mangĩingĩra Hatirĩ mũndũ werire. atamerĩte, ĩĩ. No rĩu ũngĩrona kwa ODM no kũgayũkanu, na nĩ tũgũkĩona mũgayũkano ũcio hĩndĩ ya kũmuramura ngathĩti ĩno na njĩra ndikĩru. Ndeto icio ingĩ nĩ cia ma-counties, kaunti iria cihũthĩrĩte mbeca nini cia ũkũria gũkĩra ũrĩa ciathĩrĩirwo gwĩka. Ta rĩu ũngĩrora kaunti ya Nairobi na njĩra nguhĩ, ĩhũthĩrĩte 10% ya mbeca ciayo na kũrehe maendeleo. Githĩ nĩkĩo Nairobi kwanungire ũũ? Haya, ũngĩrora kaunti ĩngĩ ĩrĩa ĩratũhutia mũno nĩ kaunti ta ya Kiambu. Kiambu kwa gavana wa Matangi nake kũratuĩka nĩ agerageretie ĩ, tondũ hakuhĩ double ya Nairobi, ahũthĩrĩte 19.4% ya mbeca cia budget harĩ maũndũ ma ũkũria. Ũthii wa na mbere, yani ũrakora mbeca nyingĩ iria kaunti irahũthĩra rĩ, na ũmenye kĩwatho kaunti ndĩagĩrĩire gũkĩria, ndĩagĩrĩire gũkorwo na thĩ wa 30. Yone. Ciringi 3 harĩ 10 ciothe cia kaunti ciagĩrĩire gũthiĩ kũrĩ ũthii wa na mbere, no kaunti nyingĩ itikinyĩtie. Ngathĩti ya The Standard ĩrageria gũthũrima atĩ mahĩtia marĩa President William Ruto arekire ciretwo blunders. Blunders nĩ kũrĩa aragũire. Ĩĩ, atĩ nĩgetha Raila agwe, ĩĩ. Kũratuĩka atĩ mũrũgamo wa President William Ruto wĩgiĩ ũhoro wa kũrĩa haro ya DRC, no arika kwĩna kũrarĩ na haro ona ĩrĩ okuo anga ndĩrathira biũ, haro gatagatĩ ka Israel na Palestine kũrĩa Gaza, na kũremwo nĩ kũnyitithania kana kana kũmobilize kana kũiguithia ikundi cia mabũrũri ma Africa nĩguo mamwe ma maũndũ marĩa maratũmire Raila Odinga ahotwo. No ngeyũria atĩrĩrĩ, Kamau, na no wega twĩyũrie, mĩaka 8 mĩthiru rĩ, thirikari itũ nĩ yageretie gũtetera Amina Mohamed aikarĩre gĩtĩ gĩkĩ. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na haro ya Gaza, gũtiarĩ na crisis ya DRC. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, niĩ ndĩreka mathabu makwa ndĩ ta mũndũ kĩũmbe, ndĩrona atĩrĩrĩ, andũ nĩ gũcaria maracaria ciĩgwatio, nĩ kũhotwo tũrahotirwo, na tũrahotirwo genuinely ĩrĩa ya kũhotwo. Na twambe twĩyũrie, ithuĩ mabũrũri marĩa maragia rũthiomi rũrũ rwa gĩthũngũ rĩ, Nĩ mabũrũri maigana? Haya, number 2, dini. Ta rĩu nĩ kũrĩ aithĩramu na kristiano, nao maigana atĩa? Aithĩramu ũmenye nĩ aingĩ. Rĩu he ciugo ciarĩtio hĩndĩ ĩmwe tene mũno nĩ mũcimwa kanini kega, nakĩo gĩthurano gĩkĩ gĩthiaga rĩmwe na ndini na ruga. Hena gĩbaranja, hena gĩthũngũ, tondũ gĩkũ gĩtikĩaragio kũrĩa AUC. Na nĩ harĩ na ũhoro wa kanitha, aithĩramu na akristiano. Maũndũ macio merĩ ũngĩrora mũno rĩ, nĩ ũkuona ta maroimĩrire gĩthurano-inĩ gĩkĩ. No wa bata makĩria rĩ, nĩ atĩ gĩthurano gĩothe rĩ, kĩ ũrĩa ũcindaga Na ũrĩa ũcindagwo. Na nĩ kĩrĩ rĩrĩ dynamics ciakĩo. Tarĩu hĩndĩ ĩyo 8 years ago kwarĩ kĩrĩa gĩacinda na gwĩ tondũ na Amina Mohamed akĩrĩ wa ndini ĩyo. Endetwo iria ciarĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Na rĩu rita rĩrĩ hairĩ irarĩ kuo. Koguo no rĩu kuga atĩ ũhoro wa DRC crisis, Israel Gaza war na failure to mobilize key African blocks was a excuse. It could be right. No Raila nĩ aretĩkĩrire. Yarauga ĩ nĩ ndetĩkĩra no gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra Afrika itũ na njĩra ingĩ. Maũndũ nĩ maingĩ mũndũ wa. No hĩndĩ aigĩte atĩrĩrĩ, ndathi kũ ndahota rĩ. Bũrũri nĩ wahotana, Afrika nĩ yahotana. Ndathi kũ ndahotwo rĩ. Bũrũri nĩ wahotana na Afrika nĩ yahotana. Ũcio nĩ mĩario ya mũtongoria ngũciria tũkinye hau nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũkĩmamuramura makĩria. Na mwĩroreri geithĩka rũcinĩ ũngĩkorwo no ndũkwenda gũtwĩra 22488 nĩyo namba itũ ya SMS na mũndũ wĩna kawaru ona no amĩhũthĩre amu twĩ bũrũri wĩna democracy. No uge kana ũtwĩre ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Kamau ndona mũndũ anyarĩkĩra message atĩ tũ nĩgetha thiĩ mohoro-inĩ. Nona borithi ya Kinari. Kinari police station. Matirĩ thitima. Mathiaga maabithaa acio a borithi ya Kinari mathiaga 1 kilometer gũthiĩ gũcharge thimũ. Imagine wanaendanga 1 kilometer kucharge simu. Borithi. Ũyũ nĩ Shiko Mwenerari wandĩka. Tũtamba tũikĩrie tũgĩcokereria nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke rĩu ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Niĩ nĩ njũĩ na twaga kũiyũkia gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa AUC nĩ tũracindire. Ĩno nĩ mĩario ya Raila Odinga mũthenya wa ũmwe thutha wa gĩthurano kĩa AUC mũciĩ-inĩ wa Addis Ababa, Ethiopia, akiuga atĩ hatirĩ itua rĩake rĩa kũrũĩrĩra kana itua rĩake rĩa kũrũĩrĩra gĩtĩ gĩkĩ arĩtuire ategũtindĩkĩrĩrio nĩ mũndũ. Mercy Wandia wa Mũrĩithi nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩyo. Thikũ ĩmwe thutha wa kĩthurano kĩa AUC kũrĩka, President William Ruto nĩ atarĩirie kwaga kũiganĩrio nĩ maumĩrĩra, akiuga kĩeba gĩake kĩnene nĩ kuona gĩtarũ kĩa Afrika kĩrorirwo nĩ mũndũ ũrarĩ na ũkinyanĩru makĩria gũtongoria amu Raila Odinga nĩ angĩrarĩ ithenya-inĩ rĩa kwethera kĩbonia mathĩna marĩa magũmĩire gĩtarũ gĩkĩ. I am disappointed that Raila Amolo Odinga did not win because he was the best candidate. Raila Odinga augĩte nĩ oĩ ona agwa kĩthurano-inĩ kĩa AUC nĩ arabotanire amu warĩ wendi wake kĩũmbe kũbũrana na gĩturwa gĩkĩ ategũtindĩkĩrĩrio nĩ mũndũ, akiuga President Ruto nĩ aramũnyitĩrĩire ũrĩa wothe angĩrabotire. I made the decision myself and announced that I wanted to run for this position myself. Ruto only came and said he was going to support me. Makiaria igongona-inĩ rĩa ngatho cia mũthia marĩ mũciĩ-inĩ wa Addis Ababa, Ethiopia, atongoria aya maugĩte wa bata makĩria nĩ kuona atĩ bũrũri wa Kenya ũrarĩ na ũhoti wa kũruta mũtongoria mũkindĩrĩku ũngĩratongoririe gĩtarũ kĩa Afrika. On this Africa Union chairmanship, Tinga Baba exceeded all expectations. Tukishindwa tutashinda. Si tumeshinda? Tumeshinda. And therefore I will not regret it. I will walk with my head tall. Atongoria ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza na a Azimio la Umoja arĩa maraumagarĩtie Odinga Ethiopia maugĩte kũbũrana na gĩturwa kĩa AUC Odinga ararĩ gĩtugĩ gĩa kũrirũkia bendera ya ũrũmwe na ũiguano. As a true Pan-Africanist, Raila Odinga once again put the interest of the continent before personal ambition, demonstrating statesmanship and unwavering commitment to African unity and progress. We particularly appreciate all the countries that stood with us in this journey, those that believed in this shared vision of a prosperous and thriving Africa. Agĩcoka na mũciĩ mũingĩ ũrĩtio kũmwamũkĩra amu kuona kana kwaga gĩturwa gĩkĩ mũthia-inĩ wa thikũ nĩ ũbotani kũrĩ gĩtarũ kĩa Afrika. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Na nĩ wega mũno Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Thutha wa Raila Odinga gũkurumanio gĩthurano-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrũmwe wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Africa AUC, nĩ tũgeretie kwenjera gĩtũmi kĩrĩa kĩratwarĩrĩirie Raila Odinga kũgwa gĩthurano-inĩ gĩkĩ, na ta ũrĩa Ikua wa Mboci aratarĩria mbica njũru ĩrĩa ĩrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya kana ũkoretwo ũkĩonania mabũrũri-inĩ mamwe nĩ kĩmwe gĩa gĩtũmi kĩrĩa kana iria iracũngĩrĩirie Raila Odinga kwaga kũhotana gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Mathaa manini thutha wa Raila Amolo Odinga kũhotwo gĩthurano-inĩ kĩa AUC, mũthathaũri wa ũteti na wathani Macharia Mũnene augĩte ĩno nĩ mbica ya kuonania mabũrũri maya matirĩ na mwĩhoko na bũrũri wa Kenya. Bũrũri marĩa maingĩ matiehokeire Kenya, ũguo nĩ kũronekire wega, na ona acio manyitĩte Raila mbaru rĩ, acio tuge 21 kana 22 rĩ, ti othe maraugĩte nĩ gũkua nake. Mũnene akĩaranĩria na Inooro TV na njĩra ya mwanya agĩkuithia mũtongoria wa bũrũri William Ruto mũrigo mũnene wa kũgwa kwa Odinga, kuona onake nĩ agĩte kwĩhokeka maitho-inĩ ma mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ. Mahĩtia nĩ ma President Ruto, tondũ nĩwe ũhĩkaga kwanĩrĩra maũndũ rĩngĩ ona tatarĩtwo wega kana atecirĩtie wega. Anĩrĩra bũrũri andũ mambia atĩ auga atĩa kana eka atĩa, magĩcoka gwĩcenjia harĩa mauga ũkauga itigo tũkugaga nĩkĩ nĩkĩ nĩ gũthũkire. Raila nake arĩ na kĩenyo kĩa marĩa matũmĩte agwe. Macharia akiuga rũgona rwa Raila nĩ rũkoretwo onaruo rũrĩ ona maroro. No kwĩ mabũrũri mangĩ kana atongoria angĩ mamuonaga e mũndũ wa haro, nĩ mathoma history yake na ũrĩa aneka maka mũndũ nĩ mũndũ wake wa haro, na akorwo matikwenda mũndũ wa haro rĩ, nĩ ti ũguo. Ungumania ũrĩa ũgomeire bũrũri wa Kenya onaguo ũgĩkuruhanio maũndũ-inĩ marĩa matũmĩte Kenya kwaga kwĩhokeka. Rĩrĩa gwatuĩkire atĩ president no namba 2 thĩinĩ wa thĩ na gũkĩanĩrĩrwo kũria karĩ atĩa, ĩyo ti mbica njega. Cira ũyũ, ũhoro ũyũ wa Adani na andũ nĩ makayagwo tene rĩ, rĩrĩa igoti rĩa New York rĩaugire kũrĩ atongoria a Kenya me haha thĩinĩ, ũhoro wa Adani nĩ mũritũ. Wagarari wa ihoto cia ũmũndũ makĩria ũnyitani wa mĩgwate nginyagia ageni arĩa macerete bũrũri-inĩ ũkĩoneka ũrĩ maroro o mangĩ rũgendo-inĩ rwa Raila. Ũhoro wa andũ kũnyitwo mĩgwate me gũkũ rĩ, ndarĩ mbica njega, na gũcoka kuoneka ta mwĩ rungu rwa mũthũngũ, na ti ũrĩa mũthũngũ enda, mũrĩ a mbere kũrũga. Atongoria na Akenya ngũrani na mũno nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ marutĩte mawoni mao megiĩ kĩrĩa kĩratũmire Raila atũngio igũtha rĩrĩ inene nja wa Kenya. Wagi wa mĩbango mĩega harĩ kambĩini cia kĩhĩtahĩtano gĩkĩ ikĩgwetwo ta gĩtũmi kĩnene nĩ seneta wa Kisii Richard Onyonka na MCA wa Kĩrĩrĩcua Robert Alai ũrĩa ugĩte andũ amwe mbatũni-inĩ ya Raila matirarĩ na itemi ona rĩmwe maranyitagĩrĩra gũteithĩrĩria Raila. Onyonka augĩte Raila agwĩte kũrũmĩrĩra mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ andũ arĩa muoroto wao ndũrarĩ wa Raila kũhotana. President William Ruto ũrĩa ũratongoragia mĩhang'o ĩno akĩrĩkana gũkorwo arĩ ũmwe wa arĩa matarendagĩra Raila wega, ona gũtuĩka nĩ kũrĩ na arĩa ta Arai maugĩte Ruto arekire ũrĩa wothe angĩhota. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Nĩ wega mũno Ikua wa Mboci nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twacokera nĩ gũkũmenyithia nake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka arauga atĩa igũrũ rĩgiĩ itua rĩu rĩa kana maimĩrĩra macio ma gĩthurano kũrĩa bũrũri-inĩ wa Addis Ababa kana bũrũri-inĩ wa Ethiopia mũciĩ-inĩ mũnene wa Addis Ababa. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ amũrĩkĩte President William Ruto akiuga nĩwe ũracũngĩrĩirie Raila Odinga kũhotwo kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya AUC nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩgĩtũngia a Kenya ta ũnyitani mĩgwate na njũragano cia andũ ethĩ. Tusifurahie, liko na aibu, limeleta aibu kwa sura ya nchi ya Kenya. And I place the blame squarely on Raila, on Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, who was a chief campaigner. Alikuwa na nia yake nyingine pengine kwamba akimsukuma Raila basi atakuwa na easier time. He didn't know it was going to be very difficult. Na pia ikumbukwe, Raila was not Raila. He was a candidate of a country called the Republic of Kenya. Sasa watu wanaangalia ile bendera ya Kenya inabebwa pale, ni the same bendera watoto walikuwa wanabeba na chupa ya maji na simu kufanya valid demonstrations na wakauawa. And no explanation. So anasema huyu ni yule rais aliua watoto, ndiye amepresent candidate hapa. These young Kenyans have ability to lobby anybody anywhere. And they lobbied heads of state. Kwa hivyo wanasema nchi ambayo inaua watoto, nchi ambayo inafanya abductions, kwamba hiyo ni mbaya sana. Afadhali ile detention without trial, because your papers used to be signed, umewekwa ndani. Na hau niho tugutiriha mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinacara, mohoro mangi na njira nguhi kumamukira ona cihanda thaa 5 cia rucini. Ino tabarira urerorera itagwo Inoro rucini, haria hothe uri njira ria uratumukira nayo, karibu sana. Mundu gwitwo Macharia wa Amazing Supplies haria Gikomba Kombo Munyiri, ndukigeithike na ungeithanirie kuria kwanyu Gitige, ungeithirie nyina wa Macharia haria Gitige. Gitige ni haria ndonire mundu aingagirira haria Karuri, ugatiga njira ya guthie Kigoro ugaikũrũka ũguo nginya handu hetagwo Gitige. Geithikai muno no geithike muno nyina wa Macharia. Triza Munyeki ũranjĩra ngũgeithirie mũndũ wĩtagwo Francis Mushiri wa Zima. Francis Mushiri wa Zima geithĩka mũno mũno mũno, nĩwageithio nĩ Triza Munyeki ũcio tũrutaga wĩra nake gũkũ. Nake Alidi akanjĩra ndĩmũgeithirie Sharon mtoto wa mama ekũrĩa mwena wa Embu. Na inyuĩ mũkaiguaga ona inyuĩ mũtambũrĩtwo Kĩmari wa Kamau Gratom geithĩka onawe na ũngeithirie mũndũ ũgwĩtwo Kidros kana Kamau wa Grayson kũrĩa mwena wa Thĩka. Nĩngwenda gũthiĩ harĩa njĩra itũ harĩa YouTube channel itũ ya Inoro TV. YouTube channel itũ ya Inoro TV niho ndĩrenda gũthiĩ nĩgetha twaranĩrie na andũ arĩa mandĩkĩte ndũmĩrĩri hau, na ngwambĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Dondo Wado, mũndũ ũgwĩtwo Kahuho wa Njoki ũraiga good morning from Kathmandu Nepal, say hi to my mom Njoki wa Kahuho kũndũ gwĩtagwo mwena wa kawaida. And George geithĩka mũno ũraiga ũgeithĩrio your mom Win Gitau kũrĩa Kikuyu na arerorera Gikuyu. Investor mũhoro ndĩciria nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr 50 plus geithĩka mũno, good morning. Francis Koigi geithĩka mũno, Dominic Ng'ang'a wa Igĩkĩro, Ngure wa Mũgo, Mzee wa Mayai Lisam na mũndũ ũgwĩtwo Anonymous. Nĩ ndakuona ũrĩa ũraiga Anonymous, nĩ ũranegena ũkaiga nĩ ũrenda kuona maũndũ maingĩ mũno tũkĩrehe andũ matiganĩte thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ, na ngakena mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo yaku tondũ that is what we call feedback. Mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũretwo rĩu ciũkaga andũ mandĩkaga maita maingĩ e ũmwe na ndamĩthoma nĩ ngũririkana. Halima Hussein geithĩka mũno, na mũndũ ũranjĩra haha rĩtwa rĩake nĩ mũndũ ũgwĩtwo John Mwangi, nĩ ndakuona. Please mutai pole pole, I'm reading your messages na hiyo speed iko juu sana. Arĩa marandĩka ndũmĩrĩri harĩa YouTube itũ channel ya Inoro TV nĩ mwakĩrwo. Mwalimu Weston geithĩka wĩ kwa Mbogo, geithĩrio mũtumia waku Kate Eston na mũndũ ũgwĩtwo Dan Mũkũrinũ onawe geithĩka mũno. Rens Warren wa Kutus na mũndũ ũgwĩtwo Waniga wa Kĩaria nĩ ndakuona ũraiga maũndũ maya megiĩ ũhoro wa ũrĩa mabũrũri marĩa mangĩ mararithĩtie na Kenya nĩ mahutagio na njĩra nene mũno, ta ũhoro wa Palestinian, ũhoro wa international politics, macio mothe no nginya mũndũ ameke atĩ na gũgatuĩka kũringana nawe President Ruto ndanahota kũmatwarithia ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩkĩo tũrekorire hau tũrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Charles Wang'ondu naye geithĩka mũno wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Atlanta Georgia, geithĩka na ũngeithĩrie arĩa mũkoragwo nao kũu mwena ũcio wa America. Kamau, nimetumia 3 minutes. No ũmwe wa arĩa makoragwo kũu mwena ũcio wa America rĩ, yes, kũu wauga Georgia kana bũrũri-inĩ wa America nĩ mũthuri ũgwĩtwo George Mbugua na mũtumia wake Josephine ndĩmũnanagia Gilbis, nĩ ũmwe wa arĩa makoragwo kũu mena wa ng'ondu mwena ũcio wa US, onake akĩgĩthĩka rũcinĩ ũcio. Ona mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ na Kamau wake rĩ marĩ kũrĩa Pennsylvania matũmire ndũmĩrĩri tene mũno. Shiko na Kamau geithĩkai rũcinĩ na thengio mũno. Shiko twarutaga wĩra nake kũrĩ Inoro FM agĩgĩthiĩ kũu US. Ndũmĩrĩri ĩyo ĩngĩ yanginyĩra haha ĩranjĩra atĩ ũngĩcera kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kinyona Ward Kĩgumo ndũngĩona maĩ ma kũnyua. Thĩna ũrĩa menaguo mũingĩ kũrĩa Kinyona Kĩgumo nĩ thĩna wa maĩ, maĩ ma kũnyua ona maĩ ma kũhe mahiũ mao, kwĩna thĩna mũnene mũno. Na ũyũ nĩ Mwangi wa cũcũ kuma Kamũkabi. Twĩ hamwe. Thĩna wa maĩ Kinyona Ward, Kigumo Constituency, Murang'a County. Kururĩra hau Njoroge ĩ. Thĩna wa maĩ. Kinyona Ward. Kinyona nĩ kwa Liz Muthoni wa Mbũgua. Kigumo. Kinyona Murang'a. Kigumo Murang'a. Andĩka hau na ũnjĩtĩkie kwa hinya wa Ngai, tondũ ndirĩ itherũ, atĩ ica ikuhĩ andũ a Kinyona nĩ mũkũnyua maĩ na mũkaririkana kũgoca Ngai na gũcokeria Ngai ngatho. Consider it done. Mũgacokeria Ngai ngatho tondũ ica ikuhĩ tũtigũthiĩ mũno, andũ a Kinyona mũtanyuĩte maĩ. You can take that to any bank. Atĩ tũtigũthiĩ mũno Kinyona mũtanyuĩte maĩ, na ti maĩ manini, maĩ maingĩ, maĩ nĩ mũkũnyua. No nyita? Nĩ mũkaririkana ciugo icio. Kinyona Ward, Kigumo, maĩ nĩ mũkũnyua. Na ndauga ũguo ndĩ thĩinĩ wa Ngai. Jimmy Kĩrũhĩ ndarĩ na ũru no ngeithi cia rũcinĩ geithĩka. Geithĩka. Ngari ciake ikoragwo ciandĩkĩtwo Ngogoyo. Nĩendaga gĩtĩ gĩa seneta wa Ngogoyo, no gũtirĩ gĩthurano. Gũtirĩ lobby. Gũtirĩ. Kwa Ngogoyo gũtirĩ kũmobilize kana kũ-lobby. Ngogoyo gũtithuranagwo. Ngogoyo nĩ ndakũnyita guoko ũguo rĩ. Aiga ni huyu. Ndauga nĩ huyu na ndagĩkĩra ngũbia rĩ. Nĩ ũguo. Rĩu we ũgatuĩka. Mũkuri me harĩa mũrũngarũ ndarĩ na ũru no gĩthiĩ aratũgĩthia cia rũcinĩ. Na ya mũico tondũ thinacara nĩ ciakinya na nuthu rĩ. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sakeja driving kũrĩa Magumu. Aranjĩra Kamau geithia Njoroge mũno gũkũ kwa haraka nĩ tuokĩra twĩna thayũ. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Sakeja driving kũrĩa mwena wa Magumu. Njĩtĩkĩria tũgĩikĩria rĩ, tondũ nĩ gũikĩria tũraikĩria rĩ. Geithĩka Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau. Nĩ twageithĩka. Njĩtagwo Kamau na ndĩ bundi wa rangi. Nĩguo. Please hang'ĩrai ti kwega ma na njikaraga Gĩthũrai gĩa 45. Njĩkĩria namba ĩyo yake. Etagwo Kamau. Na nĩ bundi wa rangi. Nĩguo ngwendaga kũmwĩra ona nginya kũu nyũmba icio irakwo cia affordable tonya kuo ũrie wĩra nĩ cia mũingĩ. Nĩ hakĩrĩ mũtaratara hihi ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo wa makĩoywo. Koguo tũtingĩmwĩra athiĩ kuo tondũ nĩ kwa mũingĩ ekĩte atĩ hau kidogo no tũkorwo tũkĩmũikia hatĩka-inĩ. Kĩrĩa ũngĩka nĩ kuoya namba ĩyo. Ndĩmĩoye wega. Woya namba ĩyo rĩ, acoke agũtũmĩra thimũ-inĩ yaku. Mwĩre akũhe ena nyamũ ici ma qualification mau meragwo. Rĩu ũguo nĩguo itoĩ. Akorwo enacio akũhe ndeto ciake ciothe. Ciothe. Tondũ arauga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria iga tũmũthome message yake wega. Geithĩka Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau, njĩtagwo Kamau ndĩ bundi wa rangi. Please hang'ĩrai ti kwega ma, njikaraga Gĩthũrai 45. Haya, nĩ agũtũmĩra maũndũ mothe ma kuonania nĩ bundi qualified. Wa rangi. Na kũngĩhoteka ona gwĩkĩra mbica cia nyũmba na haka rangi kana wĩra-inĩ ũcio. Na akorwo ena maũndũ marĩa nĩ NCA. Nĩguo ĩtagwo. He maũndũ maingĩ mũno maroragwo. Akũhe ndeto icio ciothe rĩ, cimũkoniĩ rĩ, ũnjĩre rĩu nĩ arehe maũndũ. Tuone akĩaga wĩra. Tondũ twĩ haha nĩgetha tũgatigĩrĩra ũtũũro wa mũndũ nĩ wacenjia, ti ciaca itarĩ na kũrĩa irĩ. Tuone akĩaga wĩra. Kĩrĩa kĩna bata githĩ ti kuona wĩra. Nĩone gĩa kũrĩa hwaĩ-inĩ. Rĩu arauga ti kwega ma, na ũngĩona mũndũrũme akiuga ti kwega rĩ, ti kwega. No rĩu nake agĩtũteithie na document cia. Nĩkĩo wĩyathi wacaragio. We are here to help each other. Ndũngĩhota wĩ wika, na ithuĩ nĩ guoko twanyitirwo. Yes. Nĩkĩo twĩyathaga. Njoroge. Tũracokereria na ngathĩti. Good morning. Njoroge, your friend and our friend ũgwĩtwo Simon wa Jogoo. Nĩndamuona. Araĩrorera Inoro arĩ Atlanta, US. Na andĩka message auga ai Inoro hapa mko na mafans wengi sana. Atlanta US. Mageithie othe mũno mũno Simon wa Jogoo. Na ũgĩe na ũikaro mwega America na ũkĩririkane gũgagĩcoka gũkũ ĩ. Ndũgagĩtũre ndũkorĩre kũu. Niĩ Jogoo, Simon wa Jogoo ndĩmwĩtaga Lion. One Lion. Lion. Tiwe ũgĩtongoragia Balita. Nĩ rũcinĩ ndikwaria mũno ũhoro wa Balita. Nĩguo nĩguo. No ya US na nĩ ũhoro mwega. Thengiũ mũno Mũrage wa Jimrad ũrauga maratathi moke wĩra ndũngĩaga. Ndĩrenda tũingĩre rĩrĩ. Tũingĩre ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ndongoria. Na mũthuri ũyũ wĩtagwo Kamau kuma Gĩthũrai. Ndũĩ ũratũma gũtirĩ kĩndũ ũtũmĩte no kuga iga wĩnamo. Tũtirenda uge wĩnamo. Ndũkaige wĩna maratathi na ndũ na ndũrĩ. Ndũkaige wĩna mona tondũ nĩmo megũkĩrorwo. Tondũ rĩu rĩ mũndũ agĩkũnengera nyũmba akwĩre hakĩra rangi haha na ndarona kũrĩa wanahaka na ndarĩ na ribaro na ndũrĩ na ribaro. Nĩ tũrabatara document cia gũ support ũguo ũroiga. Na nĩ mũndũ ũcio ũmwe toiga twĩke atĩa? Nĩ ũcio ũmwe ũretwo Kamau wa Gĩthũrai. Ũcio wĩ Gĩthũrai. Maratathi marĩa ũgũtũma kana mbica ũkĩruta wĩra kana kũndũ wanaruta wĩra nĩ igũteithia mũno gũikia ikaya handũ-inĩ haku. Ĩtiguo? Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Reke tũingĩre ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation kĩrĩa ĩkĩrĩte ĩratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ rĩu mũndũ ũgwĩtwo Ruto na Raila kĩgeranio kĩa ngeithi ciao nĩ gĩkwanjia kũmũrĩkwo mũno. Nĩguo? Ĩĩ, nĩguo ĩroiga. Tondũ Raila nĩ ararũgamĩte gĩtĩ gĩa gũtongoria Africa Union, kura iraga kũigana. Rĩu hau kabere rĩ, nĩ ambĩte kũneana kwa ihinda ũtongoria wa kĩama gĩake kĩa ODM kana kĩama kĩao tondũ gũtirĩ kĩama kĩa mũndũ. Na rĩu acoka nĩ agũgĩthiĩ na mbere na gwĩtongoria kĩama kĩa ODM kĩrĩa arerwo atĩrĩrĩ, tũthiĩ page 4 na 5. Etĩkĩre nĩ aratarwo nĩ andũ atorĩtie mataro kuma kũrĩ o. Kĩama kĩu etĩkĩre kĩingĩre thĩinĩ wa mũng'ethanĩro atige gũkorwo arĩ mwena wa thirikari tondũ ndanagĩcinda kũrĩa Addis Ababa. Kũratuĩka rĩu tondũ ndegũkorwo ena rĩrĩ AUC nĩ ĩroneka atĩ kũmuoha kĩũteti, ndegũkorwo e busy mũno kũrĩa Addis Ababa, ũndũ ũrĩa ũkũgiria oke gũkũ Kenya athiĩ na mbere na wĩra wake ũrĩa ũkoragwo nĩ wa kũruta thirikari mahĩtia. No rĩu tondũ nĩ egũcoka rĩ, tondũ kũrĩa nĩ kũrathire ũguo kũrathire rĩ, rĩu tondũ nĩ egũcoka kũratuĩka Raila ena maũndũ merĩ angĩka, ena njĩra igĩrĩ angĩgera. Njĩra ĩmwe Njoroge is either ũtaũrĩre maitũ align with the President Ruto's broad-based government, either aingĩre aithiĩ na mbere na gũikara thirikari kana aingĩre thirikari-inĩ arutithanie wĩra na thirikari, or reignite opposition against it, kana arahũre ũng'ethanĩri ũng'ethanĩre na thirikari. O gacĩra karĩa arĩgera gũtirĩ gacĩra gekwaga rĩrĩ, gekwaga kĩndũ kĩretwo political maneuvering, high stakes political maneuvering. Gacĩra karĩa Raila ekuoya, Raila aiga asupport thirikari no ĩkũmũteithia kĩũteti, aiga amĩhũre no ĩgũteithĩka kĩũteti. Yes. Rĩu tũrakĩrwo haha, wona gĩthurano gĩkĩ kĩarĩ kĩrĩa kũrĩa Addis Ababa, Raila nĩ aragĩire na kahinda ga kwaria na nĩ ararĩria andũ arĩa mararĩ kuo tondũ no kũrakĩrĩ na rĩrĩ na gũgĩcokia ngatho. Reke tũigue Raila ũrĩa araigire thutha wa gĩthurano gĩkĩ gũthira. Araugire atĩrĩrĩ, nĩho ngũthiaga. Yes, thome na gĩthũngũ twaũrĩre maitũ. Kiugo gwa kiugo. Yes. I know some people will now start blame games. Rĩu andũ mekwanjia kuga kĩng'etho kana kĩng'ũru mwana nao. Oh, Baba Baba did not do as much as you expected. Baba ndaneka ũrĩa tũreciragia angĩka. He lost because he's now tired. Rĩu ndangĩrahotire atĩ arahotire tondũ nĩ mũkũrũ na nĩ mũnogu. Because he's too old and such sort of things. Maũndũ nĩ mekwario maingĩ mũno atĩ nginya ndĩ mũkũrũ na ndĩ na maũndũ mangĩ maingĩ. That Ruto was not genuine in supporting Baba and so on and so forth. Atĩ Ruto ndara ni supportaga ena wothe nĩ arahithĩte kaũndũ. I want to say that I made the decision to contest for this position myself. Ndĩ Raila Odinga niĩ ndĩrenda kuga niĩ nĩ ndatuire itua rĩa kwenda kũrũĩrĩra gĩturwa gĩkĩ kĩa AUC itegũtindĩkĩrĩrio kana kwĩrwo nĩ mũndũ. And announced that I want to run for this. Ruto only came and said that he was going to support me. Na niĩ Ruto no gũka okire akiuga atĩrĩrĩ, nĩaigua ndĩrarũgama ĩ nĩekũni support. He showered the president with the praise, acknowledging his efforts. Na araiga President Ruto nĩ aramũteithirie mũno. I want to say that President Ruto did everything possible to ensure I won. He gave me all the logistical support that I needed. Na niĩ ndĩ ta Raila Odinga maũndũ marĩa mothe ndĩrabataraga ma kũgeria gwĩka campaign nĩ ndĩrateithirio nĩ Ruto. Nĩ kwĩna riboti ciraumĩra nĩ ngathĩti yandĩkĩte atĩ Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua rĩ ambire kwaga kũgweta kĩama gĩake gĩa kĩũteti nginya etereire maumĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ kĩa kũrĩa Africa Union nĩgetha rĩrĩ Raila angĩkagwa rĩ Gachagua anjie kuha Raila to woo Raila to his camp. Haiya. Siasa rĩ, siasa nĩ itirĩ ũthũ. Siasa itirĩ ũthũ Njoroge. Maũndũ marĩa ũraiga ũmũthĩ ndũkamake mata gũkorwo matigakorwo makĩ make sense 2027. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩkĩo Gachagua agire kwamba kũgweta kĩama nĩgetha Raila agwa kũrĩa rĩ amwĩre ũka manyitane hamwe na Kalonzo Musyoka. Na ngathĩti ĩratwĩra atĩrĩrĩ, timu ya Raila Gachagua na Kalonzo is a major threat to Ruto's re-election bid. Mangĩnyitana marĩ atatũ. Ruto, Gachagua na Raila, Gachagua nau na Kalonzo mangĩnyitana marĩ atatũ, marĩ atatũ no makorwo marĩ threat nene mũno harĩ gũthurwo rĩngĩ kwa President William Ruto mwaka wa 2027. No manyitane. Reke tũthiĩ harĩa page 5. Atongoria amwe a ODM matongoretio nĩ Edwin Sifuna. Edwin Sifuna nĩ senator wa Nairobi na secretary general wa ODM. Na mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ wa Raila ũgwĩtwo Oginga, Oburu Oginga, doctor. Nĩ maraugĩte atĩrĩrĩ, kĩama kĩa ODM nĩ gĩkarũgamia mũndũ wa kũhũranĩra gĩtĩ gĩa president mwaka wa 2027. Ũguo nĩ kuga ODM nĩ ĩkarũgamia mũndũ ũrĩa ũkang'ethanĩra na President Ruto Ngai atũkinyĩria hĩndĩ ĩyo. Tũrĩ hamwe? Akorwo ti ũguo, nĩ moigire kĩama kĩa ODM nĩ gĩkaranĩria na president manyitane. Akorwo ti mũndũ makarũgamia, ũnyite, nĩ kwaria makaranĩria manyitane. Koguo hatirĩ handũ marathiĩ mwena wao wa Ruto, wa Gachagua. Gũtirĩ andũ marathiĩ wa Either ODM ĩrũgamie mũndũ kana ODM ĩnyitane na president. Hatirĩ andũ kũrathiĩ gwa Gachagua. Aca. Andũ a ODM matirathiĩ. Aca. No rĩu harĩa nĩ ndona rĩ, ndaiga atĩrĩrĩ, ambunge a mwena wa Nyanza nĩ gũtetera maratetera Raila Odinga, William Ruto piũ. Marũgamĩte nake mũno makiuga nĩ ararutire wĩra wake wa gwĩkĩra Raila kambĩini na kũmũteithia kũrĩa Africa Union. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa Homa Bay town wĩtagwo Opondo Kaluma aroiga atĩa? Arauga atĩrĩrĩ, Prime Minister Raila Odinga of ODM should formalize a coalition with President Ruto ASAP. Atĩ we Raila ndũhiũhe na ihenya mũno, mũthondeke ngwatanĩro na ngirimiti ya kĩũteti na Ruto. No nao arĩa a kuma mwena wa Mount Kenya matongoretio nĩ seneta wa Kiambu, Karũngo wa Thang'wa, na MP wa kũrĩa nyumĩte Gĩthũngũri gwĩtwo Gathoni wa Mũcomba, allies of Mr. Gachagua, they welcomed Mr. Odinga back to the opposition trenches. Marera Raila ũka nĩ tũgwetereire gũkũ kwa mũng'ethanĩro. Kamathire mũng'ethanĩro. Eni. Ndĩraigua maraiga atĩrĩrĩ, sasa kuja nyumbani tusononeke pamoja. Imagine. Ate? Kusononeka nĩ gwĩka atĩa na Gĩthweri? Kusononeka. Google nĩ ĩrĩ Gĩthweri? Kusononeka. Nĩ Karũngo wa Thang'wa ũrera mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Kuja, sasa kuja nyumbani. O harĩkĩtwo na Gĩthũngũ nĩ hageretie gũtarĩrio. Now come home we grieve together. Ũkatũrĩre na tũcakae hamwe. Kusononeka. Kusononeka. Nĩ ta gũcakaya. Nĩ ta nĩ ta kĩndũ ta kĩu. Nĩkĩ nayo ĩrauga atĩ to be seen. Kusononeka. Ũkatũconoke hamwe. Aca, kusononeka nĩ rĩrĩ. Now come home we grieve together. Haya, nake Gathoni wa Mũcomba araiga atĩrĩrĩ, kimeumana huko Addis. Now they are preparing for another lie. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gathoni wa Mũcomba. Nake ũrĩa gacoka rĩu maũndũ marĩa marathiĩ kwĩyumĩria nĩ rĩrĩ. Kusononeka enye kutamani tamani. Enye tamaa isiyoridhishwa. Ĩni kĩrĩa kwendaga gĩtirekwo atĩ gĩtinakena. Tamaa isiyoridhishwa. Wendi waku ndũnahinga. Haya. We ndona andũ kũrĩa nginya Nyanza ĩrĩa ya kĩanda kũrĩa Uriri. Maraiga o marenda Raila Odinga manyitane na Ruto nĩgetha bũrũri ũgĩe na thayũ. Igũra maraiga. If Mr. Odinga sticks with Dr. Ruto, political stability would continue until 2027. Mangĩnyitana nĩ tũgũthiĩ na mbere na thayũ ũyũ twĩnaguo wa kĩũteti nginya tũgagĩthiĩ ithurano. Na ndona mũmbunge wa Mwala etagwo Vincent Kawaya arauga atĩrĩrĩ, Kawaya nĩ wa kũrĩa Ikamba-inĩ, arauga kũhotwo kwa Raila kũrĩa Africa Union rĩ gũtigũtũma maumanwo na Ruto. Aca, matiraumanwo, mũtigeterere atĩ nĩ mekumanwo, mũtigeterere Raila atĩ rĩu egũka anjĩtie kũrumia Ruto, nĩ maheni, nĩ kwĩhenia. Ũngĩthiĩ page 6 Njoroge rĩ, nĩ ũkora rĩu aruna arĩa angĩ a Rigathĩ wa Gachagua, ũrĩa ũrarĩ deputy president, nĩ mararia angĩ page 6. Ndĩna mũmbu senator wa kaunti ya Murang'a Joe Nyutu arauga atĩrĩrĩ, Joe Nyutu atĩ kũhotwo kwa Raila rĩ kũrĩa Africa Union rĩ is a sweet revenge. Sweet revenge. Tondũ Raila atĩ nĩ anyitire guoko mũno ũhoro wa Rigathĩ kũhagũrwo. Rĩu nĩ ũndũ wa Rigathĩ kũhagũrwo rĩ, na Raila gũcindwo rĩ, sweet revenge. Haya, no nona na haha thutha twakora Rigathĩ wa Gachagua atĩ aretereire kĩama, itua rĩa AUC nĩgetha athondeke kĩama. Siasa nĩ interest, Kamau. Ta rĩu rĩ, nĩkĩ gĩgũgũteithia? Kũrĩa gũgũteithia kũgĩa na kwendwo mũno nĩ andũ na kũrĩa gũgũteithia kũgĩa na ũrũmĩrĩri wa andũ, nĩkuo mũndũ arĩthiaga. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, ateti mararia haha harĩa haramateithia, harĩa haramateithia makahorĩra. Haya, no no ateti aya nao rĩ, kaĩ matagĩkorwo maranĩirie hihi na mũnene wao nĩgetha makakorwo na information iratwarana marĩ othe? Tondũ ona Nyũtũ arauga atĩrĩrĩ, Nyũtũ arauga, John Nyũtũ, ona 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 ithe ndaiga we arasupportaga, nĩ egũkena akena tondũ Raila nĩ arahotirwo. Ĩĩ, nĩ sweet revenge. Deputy President wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya, Rigathĩ wa Gachagua, nĩwe waigĩte atĩ Raila nĩ agĩrĩire kũhota gĩthurano kĩrĩkũ? Kĩthurano gĩkĩ, na akiuga Raila nĩwe option ĩrĩa njega, nĩwe the best, ĩtiguo? Tũgwĩtĩkia ũ? Ĩĩ, ũkona mũtongoria na mũrũmĩrĩri wake rĩ, anga matirĩ na gĩthomo kĩmwe hakinya nĩ mĩario ĩno. Haya, mũndũ ũcio ũngĩ nake ũraria nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatanga, etagwo Nduati wa Ngũgĩ. Arauga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ arĩa makoragwo thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee rĩ, matũrĩte metĩkĩtie atĩ Uhuru wa Kenyatta nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo arĩ chairman wa AUC, atĩ korwo Uhuru wa Kenyatta nĩ ararũgamĩte rĩ, nĩ angĩrathurirwo handũ ha Raila. Korwo nĩ Uhuru nĩ angĩrathurirwo, Raila ndangĩrathurirwo. Nĩguo Nduati wa Ngũgĩ, mheshimiwa wa tene wa kũrĩa Gatanga, aroiga korwo nĩ Uhuru ũrarũgamĩte, nĩwe thaa ici ũngĩrĩ chair wa Africa Union. Okay. O mũndũ na woni wake. Niĩ ndĩrona o handũ hothe na woni wake, tondũ rĩrĩ, ũngĩthikĩrĩria andũ arĩa marauga, andũ marauga atĩrĩrĩ, Raila marendaga Raila ahotwo. Aingĩ a Kenya marendaga Raila ahotwo nĩgetha atĩ oke atigĩrĩre atĩ bũrũri rĩ, mwena wa mũng'ethanĩro nĩ waruta wĩra. Koguo arĩa mekuo hatarĩ na Raila nĩ mararemwo. Haya. Ĩtiguo? Nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Charles Mwangi athomithagia kũrĩa JKUAT, arĩ MCA. Ndamuona Icaga Kiwani. Icaga Kiwani, na nĩ wega gwĩbangaga. Nĩ wona kũrĩa kura ciaga kũigana, acokire kĩrathi. Ĩĩ, rĩu nĩ mwarimũ, nĩ Nĩ mũrutani. mwarimũ, eh? Yes. We ũtũũro ndwamũikarĩire mũno. Charles Mwangi arauga atĩrĩrĩ wa Gĩthĩnji, atĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, gũkũ Mount Kenya rĩ, gũtuĩkĩte most dedicated opposition, na gĩkeno kĩa andũ a Mount Kenya rĩ, nĩ kuona wathani ũyũ ũkĩritũhĩrwo biũ, na ona kũngĩhotekeka thirikari ĩgwe, atĩ nĩkĩo gĩkeno kĩrĩa kĩngĩkorwo Mount Kenya korwo Ruto no aritũhĩrwo makĩria. Nĩguo Charles Mwangi arerire ngathĩti ĩno. Haya. Yani Agĩkũyũ maroria ũrĩa thirikari ĩno ĩngĩritũhĩrwo biũ, na ona kũngĩhotekeka korwo yagwa, nĩkĩo kĩngĩkorwo gĩkeno kĩao. Nĩkĩo ũraigua makiuga atĩrĩrĩ, Agĩkũyũ, Raila ndagathiĩ mwena wa Ruto, Raila oke athiĩte mwena ũrĩa ũngĩ. Oke mwena wao. Ĩĩ, nĩgetha mamũhũthĩre kũhũra Ruto. Haya, ũririkane Raila ũyũ nowe waregirwo nĩ a No Agĩkũyũ acio. Rĩu ningĩ marenda mamũhũthĩre kũhũra ũrĩa mendi mendire. Ĩĩ. Rĩu hagũthiĩ atĩa hau, Kamau? No gweterera mweri ũrĩ nja nĩ wĩroragĩrwo. Raila nĩ ũrĩ ũgũtua itua rĩu rĩa kana egũthiĩ mwena wa president kana egũthiĩ mwena warĩa mamũregire, nĩgetha ahũre ũyũ mathurire. Haya, taigue Mwangi nĩ aroria atĩrĩrĩ, na nĩkĩ kĩragĩtũmire Gachagua agĩsapoti Raila Odinga kũrĩa, gwĩtagwo atĩa kũrĩa I Addis can Ababa? bet that it was a technical tact to support him for purposes of faking love. Manika gũthiaga atĩa gũkũ Kenya? Nĩ no wĩtio nĩ wendete mũndũ, andũ mwendete. Yani ngoro ndĩrakwĩra nĩ ũkahotana, no ndirenda ũhotane. Ĩni ndĩrenda we ũgwe ũke twĩke atĩ haya. Tondũ tondũ rĩrĩ, nĩ makwaria ma Raila Odinga nĩ ahũthĩrirwo mũno, kana ũteithio wa Raila nĩ wahũthĩkire mũno kweheria Gachagua. Then Gachagua rĩ, akasupport Raila kũrĩa. Nĩkĩretwo nĩ faking love. Faking love. Haya. Yeah. Tũthi page 15 nĩ ũndũ wa mathaa. Icio ingĩ nĩ tũgũcikora ngathĩti ĩno ĩngĩ ũngĩtĩkĩra. Karatathi namba 15 nĩ ũrĩa kaunti citũ ihũthĩrĩte mbeca. Na kwĩna kaunti irehete gĩconoko, in fact ĩretwo list of shame, kaunti iria citahũthĩrĩte mbeca cia ũkũria ũrĩa kwagĩrĩire. Tondũ watho ugĩte atĩa? Watho ugite ati wagiriire ku allocate mbeca cia maendeleo makiria ma gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana. Wanengerwo ciringi 10 wĩ ta governor, ciringi 3 na makiria nicio ciagiriire guthie mwena wa maundu ma uthii wa na mbere. No rĩu ũrakora kaunti imwe cirahũthĩra ona ciringi 1, angĩ ciringi 2, angĩ ciringi 2 na thumuni. Icio cia ciringi 1, 2 na 2 na thumuni rĩ, nĩcio icio ũrona karatathi-inĩ ka page 15 cina rangi wa ngirini. Twĩna kaunti ya Nairobi, twĩre ĩhũthĩrĩte kĩ? Haya, Nairobi ĩrahũthĩra 10%. 10% nĩ kuga harĩ ciringi 10 iria thirikari ya kaunti ĩranengerwo nĩ kuma kĩgĩna kĩnene kana kuma thirikari nene, ciringi 1 tu no ĩrahũthĩka gũthiĩ ũthii wa na mbere, ciringi 9 irathiĩ kũ? Kaunti ya Kisii. Kisii ĩrahũthĩra ciringi 13, ciringi 70 na ciringi 87 irathiĩ kũ? Mombasa. Mombasa ĩrahũthĩra ciringi 16 turuma 2, ĩyo nĩ kuga atĩ harĩ ciringi 100 ciringi 16 nocio tu irathiĩ harĩ ũthii wa na mbere. Kisumu. Kisumu ĩrahũthĩra ciringi 17 na thumuni. Taita Taveta ciringi 18 na thumuni. Kiambu. Kiambu ĩrahũthĩra ciringi 19 na ndĩkinyĩtie kĩbaũ harĩ ciringi 100 iria ĩranengerwo cia ũthii wa na mbere. Kakamega. Kakamega ĩrahũthĩra ciringi 20. Vihiga ciringi 21. Nyamira ciringi 21. Nandi. Nandi ĩrahũthĩra ciringi 21 na thumuni. Reke tũthi kaunti iria cikĩrĩtie ihũthĩrĩte kana nginya igakĩria harĩa ha 30%. Na tũrĩ na kaunti ya Marsabit. Ndũgĩtwĩre Marsabit. Kaunti ya Marsabit ĩrahũthĩra ciringi 38 na ciringi 30 hakuhĩ ciringi 40. Narok. Narok ĩrahũthĩra ciringi 34. Na nĩwamenya nĩ kuga atĩa Kamau? Reke tũtarĩrie mwĩroreri haha harathiĩ atĩa. Mwĩroreri haha haratuĩka atĩrĩrĩ, harĩ ciringi 100 rĩmwe gavana anengerwo rĩ, nũ ũkĩrĩtie no mbeca iria irahũthĩka gũthiĩ ũthii wa na mbere, ti mahũthĩro maya mangĩ. Koguo gũkũria kaunti. Marsabit, tarora Marsabit nĩyo ĩrahũthĩra mbeca iria nyingĩ biũ gũkũ na yani gũkũ bũrũri-inĩ na ũthii wa na mbere, ĩkahũthĩra ciringi 38 harĩ igana. Narok ciringi 34, Homa Bay 33, Mandera 33, Siaya 32, Trans Nzoia ciringi 31, Kitui 30, Kilifi 30, Turkana 30 na Wajir ciringi 29. Nenda ũrore kaunti icio rĩngĩ, tũrore kaunti icio rĩngĩ. Marsabit, Narok, Homa Bay, Mandera, Siaya, Trans Nzoia, Kitui, Kilifi, Turkana na Wajir. Hatirĩ ona ĩmwe ya gũkũ Mount Kenya. Hatirĩ. Yani ithuĩ maũndũ maingĩ marĩa marahũthĩrwo top 10 counties harĩ 10 iria harĩ kaunti iria ciaragio Gĩkũyũ iria twaragĩria mũno ithuĩ twaragia rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ, kaunti icio 10 hatirĩ ona ĩmwe ĩrahũthĩra mbeca ũrĩa kwagĩrĩire harĩ ũthii wa na mbere. Ngoria kĩũria. Yes. Njũrie tu. Ũria. Na mũgĩtĩkĩre tondũ nĩ wĩra ũcio nĩguo tũkĩrutaga. Ũria. Angĩkorwo kaunti cia Mount Kenya itirahũthĩra mbeca na ũthii wa na mbere rĩ, nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere kuo? Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Mount Kenya? Tondũ mwĩ kaunti ĩrĩa haha yoka nĩ Kiambu ĩ less, then ici ingĩ ciothe hatirĩ ndũgaciona top 10 cia kũhũthĩra one. Nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere Mount Kenya? Kwĩ maendeleo marathiĩ na mbere? What is going on thĩinĩ wa kaunti cia Mount Kenya? Haya, nũ ũngĩtwĩra nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere kwanyu angĩkorwo gũtirĩ ũthii wa na mbere? Nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩ nĩ gũcoka na thutha ĩ, nĩ gũikara o ũguo ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ? Ta imagine kaunti ya Marsabit nĩyo ĩtongoretie. Ngiga ati ndiagire gũtongoria no ta imagine. Rũgama page 17 tondũ andũ a Meru nĩ megũkena. Andũ a Meru nĩ geithĩkai mũgeni andũ a Meru. Ona nĩ mwageithio nĩ Jamrick Mwongera mwana Onte wa Muga FM, nĩ mwageithio nĩ Mheshimiwa Mugongo wa Muga FM na your brother Linus Kiogora nĩ investor kuma Meru. Andũ a Meru megũkena nĩ rĩrĩ wa Gĩthĩnji. Minister ũyũ wa Ngirigaca Mutahi wa Kagwe. Mutahi wa Kagwe nĩ ekĩte ũndũ mũnene mũno wa gũtigĩrĩra bei ya mĩraa nĩ yathiĩ igũrũ. Mĩraa ĩtiyo yuma Meru mũno. Mĩraa rĩu ĩrĩgũragwo kiro 1 harĩa gĩti-inĩ ya mũrĩmi. Kiro 1 ya mĩraa ĩrĩgũragwo ciringi 1500. Na nĩ kuma ciringi 700 iria irarĩhagwo tene. Amĩgũtha ndabũ. Ona ti mũninu mĩeri ĩrĩ kuma oya, ĩtiguo? Ĩtiĩ nderokire? Yani nĩ mĩraa, kwĩ mĩraa grade 1 na grade 2. Grade 1 nĩ weyo ĩkwendio kiro marenda kiro marenda magũrĩrwo kĩ kiro 1 ĩgũrwo 1500 ĩkũgũrwo 1300. Kũu kĩrĩ gũkũra kũu nĩ kuongererwo marongererwo ciringi 600. Na grade 2 nayo rĩu ĩriumaga 1000 na tene ĩrendagio 500. Koguo bei cio ciothe cia gũthwo ndabũ. Arĩmi a mĩraa nĩ akenu nĩ Mutahi wa Kagwe. Njoroge wa Gĩthĩnji thoko nene ya mĩraa ĩkoragwo kũrĩa bũrũri wa Somalia. Somalia kana Somali ndiũĩ ka Somalia kana Somali. Na twĩta Somali. Kwa Somali. Ĩtagwo bũrũri wa Somali. Na nĩ waigua rĩu mũrĩmi nĩ ekũgũrĩrwo wega. Na rĩrĩ, na nĩ wega tuge. Yes. Mutahi wa Kagwe rĩ, Mheshimiwa Mutahi wa Kagwe rĩ, ũũ ũratuĩkire wa Ngirigaca rĩ. Ona matininĩte mĩeri 2. Ĩĩ. Ministry ĩno ya agriculture yanakorwo na atongoria kuma Meru na matigunĩkĩte na matirĩ meka ũndũ ta ũyũ. Na nĩ wega gũtara kuga atĩrĩrĩ, kumbe mĩraa yakinya kũrĩa Meru rĩ, kũrĩa Cumarĩ rĩ, ĩkinyaga na ciringi 3,000 harĩ kiro. Makĩrigwo maraheranagĩria mũrĩmi, mũrĩmi akareherwo 700. Mũtahi wa Kagwe aroka aramenya ũguo. Aramenya aya andũ aitũ nĩ ngũteithia na aramateithia. Nyuma harĩa harĩ rĩ, kwarĩ minister wetagwo Peter Munya. Aumĩte gũkũ Meru. Kwarĩ minister wetagwo Mithika Linturi, ona nĩ wa Meru. Ĩĩ nĩ gatagatĩ kwa Njaruo acio nĩo kĩrĩa Meru biũ. Yes. Yeah? Yeah. No matirĩ mateithia andũ ao. Mũtahi wa Kagwe ona mĩeri 2 ti mĩthiru, aingĩra amateithĩtie. Ĩĩ. Ndũreke tũciarie, cikĩrĩ haha. Mũtahi wa Kagwe ona ndaninĩte mĩeri 2 nĩ ateithia andũ a Meru. Andũ a Meru matũrĩte na andũ ao thirikari-inĩ na matirĩ mamateithia, ũguo marateithirio nĩ Mũtahi. Nĩguo kana tiguo? Akĩrĩ guo. Akĩrĩ guo na nĩkĩo makenete arĩmi a Meru. Kuma ciringi 700 gũthiĩ 1,300 akĩrĩ mbeca njega. Ĩ nĩ wona mũthuri ũgwĩtwo Mũtahi we? Nĩ ũramuona? Ndaninĩte mĩeri 2. Ndaninĩte 2. Rĩrĩa arĩ kuo tũngĩathirire nĩ COVID. Magĩtũteithia. Na ũndũ mwega nĩ ndiugaga nĩ mwega. Njoroge tokorwo nĩ gũbutha tũngĩrabutha tũngĩathirire tene, tũngĩarĩirwo nĩ COVID. Mũtahi wa Kagwe akĩguthũka mũno hĩndĩ ĩyo agĩteithia bũrũri. Rĩu ningĩ nĩ woyũ nĩ aguthũka. Rĩu Mũtahi wa Kagwe oka gwitũ, oka gwitũ kwenda twĩkĩre atĩa? Oka gũkũ. Ndandĩka hau, ĩĩ, tondũ nĩ ateithia Meru, ĩĩ, yanagĩria kayo, oke gwitũ nakuo atwĩkĩre atĩa? Niĩ ingĩenda Mũtahi wa Kagwe wambe ũrore ũhoro wa irio cia mahiũ. Mahiũ, ehe. Irio cia mahiũ, tondũ Agĩkũyũ nĩ mararĩithia ngũrwe mũno, makarĩithia ngũkũ, ngũkũ cia matumbĩ na cia kienyeji, makarĩithia iria, ta rĩu kũrĩa Gĩthũngũri nĩwona nĩ tũrĩmaga iria rĩa ng'ombe. Yani tũkorwo ũtũrorere tũnyihanyihĩrio thogora wa irio cia mahiũ. Ũndũ ũngĩ. Ũndũ ũngĩ ingĩenda arore? Ai, kahũa na macani gatakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Kahũa na macani. Ĩĩ, na mĩkorobia. Aya, ũndũ ũngĩ. Ĩĩ, makorobia. Nĩ ndandĩka, nyandĩkire. Nyandĩkire ũndũ ũngĩ. Makorobia, nguta, nguta kũrĩ maciĩtaga ngimbo na angĩ magaciĩta ngandania. Ĩĩ, ngwetera ũndũ ũngĩ. Ũhoro wa rĩrĩ, fertilizer gũkinyaga tene na mbegũ. One. Rĩu tũreharĩria kũrĩma nĩ ũndũ wa kũhanda mweri wa ĩna rĩ. Tũtigĩrĩrwo mbegũ na fertilizer nĩ ciakinya tene na iheanwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ fertilizer nĩ iheanagwo by then nĩ thirikari ĩno ya raithi, no ĩkinyagĩra andũ arĩa matagĩrĩire. Ngwetera ũndũ ũngĩ nginya thaa 1 kinye, tiga ndagĩka igĩrĩ. Nĩwona Njoroge ndũngĩgweta waru? Waru nĩ Nyandarua. Nĩwona ndũngĩgweta waru? Waru Nyandarua. Ndũngĩgweta karati, ndũngĩgweta mboga. Mũtingĩgweta kanyamũ koimaga Nyandarua. Pole, poleni. No macani na kahũa nĩ ũkũgweta. Poleni, poleni, poleni. Minister Mũtahi wa Kagwe nĩ atwĩroragĩra by the way. Na nĩ mũndũ wĩ meciria mega mũno na me baita kũrĩ ithuĩ, korwo no tũmũigue. Waziri, ona Nyandarua rĩ, ũka. Twĩkĩre kaũndũ ta gaka wekĩra andũ a Meru. Ũka Nyĩrĩ, mekĩre kaũndũ, ũka Mũrang'a, ũka Kĩrĩnyaga, guthũka Embu, guthũka Naikuru, guthũka Uasin Gishu, thiĩ Trans Nzoia, thiĩ Lamu, thiĩ Kajiado, thiĩ Kenya yothe. Handũ hothe he mũrĩmi rĩ, tigĩrĩra o mũndũ nĩ mateithĩka, nĩ mateithĩka. Twĩkĩre mbeca mũhuko. Rĩu gũtirĩ andũ mekũgĩa mbia ta andũ a Meru. Akorwo marendagia mĩraa ya birioni 2, rĩu cigũka 4. Akorwo marendagia mĩraa ya birioni 10, ũka birioni 20. Nĩ ũndũ wa kĩo kĩao. Nao matũire itĩ-inĩ icio na matirĩ mamateithia. Haya, nĩ Ũguo tũthiĩ- to nginya wa-, anyway, aha. Nĩ sawa, nĩ wacira wega biũ. Nĩ wacira biũ. Ta thiĩ page 19. Page 19 tũkĩrĩkia. Kamau kumbe tũgũraga thitima itũ Ethiopia. Ĩĩ, akĩrĩ o tũgĩteithagio nĩ mabũrũri maya. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, tũgũraga, ta rĩu tũragũria thitima ya ciringi birioni ĩmwe na ngiri na milioni magana matandatũ last year kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Nĩ twagĩrĩire kwĩyũria atĩrĩrĩ, Kamau, can't we also generate our own power? No Tũgũtũra tũhote. twĩroragĩra, tũgũtũra tũgwĩraga indo cia na nja nĩkĩ, na thitima twĩ nao, twĩna maĩ, twĩna solar, twĩna wind energy, twĩna maũndũ maingĩ mũno. Tũtitige kũgũraga indo ici na kũu. Ĩĩ, twĩthondekere. Yes. Ĩĩ, no Tondũ ta rĩu kũratuĩka- ũngĩrora rĩrĩ, thitima nĩkĩo ũrona rĩ, thitima nĩ ĩrora mũno. Ĩndĩ tondũ andũ acio nao matirĩ na hinya wa tũhe thitima yothe. Haya, thitima ya kuma Ethiopia kũratuĩka ĩna raithi, nĩ ĩrĩ raithi gũkĩra itũ ĩrĩa tũthondekaga. Koguo rĩrĩa tũragĩra ya Ethiopia ĩ raithi gũkĩra tũgĩthondekera itũ Njoroge, nĩguo mwandĩki aroiga. Nĩkĩ kũrĩ bũrũri wa na nja ũngĩhota gũthondeka kĩndũ na raithi na ithuĩ tũremwo? Maũndũ maya nĩmo thirikari yagĩrĩire gũtinda kwamba kũrora. Nĩguo, nĩguo. Haya, tũrĩkie na page ya mũico ya mathako. Yes. Nĩ ũkuona coach wa timu ya Gor Mahia ũgwĩtwo Sinisa Mihic. Muthenya wa ira Gor Mahia marathakaga na timu ya Tusker na maraimire noti kwa noti. Nĩ ngũkũhe icio wega thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Thengio mũno, nĩ ngwĩtĩkĩra ũguo, amu ũmũthĩ nĩwe gĩtwe kĩa magathĩti, nĩwe ũratũtongoria na nĩ watwĩra maũndũ maingĩ mũno na mega. Nĩguo. Kũrĩa kũngĩ nĩ tuona nĩ kũrakũra, ĩ kwanyu kaĩ maendeleo marũgamire? Good question. Mũrata wakwa, nĩ wĩtĩke mũrata Oi. wakwa. Oi, Kamau. Ndũkae kũrũmĩrĩra maũndũ moru, rũmagĩrĩra marĩa mega. Mũndũ ũrĩa wĩkaga wega nĩ wa Ngai, no ũrĩa wĩkaga ũru ndarĩ ona Ngai. Nĩ Johana 3 mũhari wa mbere 11. Kwenda ũthomere Ndĩritũ, ũthomere my brother. Ngwĩte Timothy. nĩraigua gwathimũra gĩathimũro gĩacoka gĩkora. Gĩkoka. Kũrathiĩ atĩa? Njokaga Gĩthũngũri Dairies aranjĩra atĩrĩrĩ, ĩrai minister atĩrĩrĩ, atwethere nginya market ya milk export, ũhoro wa iria ritũ, tondũ mwĩkona iria ringĩ mũno tũrakũria, ona rĩmwe tũkendagia nja wa bũrũri, tondũ kwaria ma, Kamau, ũngĩendia iria rĩrĩa ũrĩa iria rĩragũrwo nĩ our local dairies rĩ, maragũra na ciringi 40 nginya 45 kana nginya 50. Ciringi 50 rita ĩmwe ya iria rĩ, gũkũria iria kũroka kĩndũ ciringi 45 kana 40. Rĩu so meaning ũtangĩendia iria ciringi 60 gũthiĩ 70, na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ rĩu handũ ha gũtwara iria ndĩri mara prefer gũthiĩ kũrĩendia na milk ATMs. So nĩ gũkwenda iria rĩrĩ rĩongererwo toguo mĩraa yongererwo, nĩgetha rĩkagũrwo na nja, tondũ iria rĩngĩgũrwo ciringi 70, mũrĩmi no ngari mangĩanjia kũgũra. Kĩũria nĩ rĩrĩ, na njĩtĩkĩra tu njũrie. O ũrĩa Ũria. o ũrĩa ngwĩrwo, nũ ũkwenderio 70? Ithuĩ ona mĩraa ndĩagũrwo 1500. Nĩrĩa ĩragũrwo nĩ wori nĩ Ĩtugo cuma. tũraiga ũhoro wa export. Rĩu rĩtakĩendio nja rĩ, no gĩkorwo nĩ gũkũ tũithuĩ tũrakĩhinyanĩrĩria. Mũthuri ũgwĩtwo Mũirũrĩ wa Dove Pharmacy ararĩ kũrĩa Yokohama, nĩ acokete gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Anjĩra atĩrĩrĩ, gũikara kũrĩa Yokohama na wĩrĩke mũno mũthuri, na nĩ ũranjĩra gwĩthire mamu wanyu Mary Njoki kana nyina wa Jane na your brothers me kũrĩa Kĩrema, Jimmy na Kĩrema. Ũranjĩra atĩrĩrĩ, kũrĩa wathi kũrĩa bũrũri wa nanja ũrakora mabũrũri ma wĩra, wĩra nĩ wĩkagwo, wĩra nĩ ũrutagwo na maũndũ nĩ mekagwo. Ĩ gũkũ gwitũ? Gũkũ gwitũ rĩu nĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ, nginya arĩa mahetwo wĩra makaheo ũigĩrĩrĩki wa kũruta wĩra matirenda kũru. Ithuothe twakĩmenyire, ithuothe tũkĩũĩ tũtagĩragĩtĩkĩra kuonio kana gũtongorio, Njoroge. Ithuothe gũtirĩ ũtarĩ anja. Ĩ nĩ ũrĩ wathi kamũcemanio itũra ka kaũndũ karenda gwĩkwo? Rĩu ũngĩenda ma expert, nĩ mĩcemanio icagi-inĩ. Rĩu ta rĩu thaa ici ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Ataaramu a maũndũ. Thaa ici ta tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Standard ĩ, nĩ ũkũigua Kenya makĩaria ũhoro wa maũndũ megiĩ ũhoro wa rĩrĩ wa kĩrĩa kĩratũmire Raila agwe. Rĩu nginya ũhoro na noguo Raila akiuga atĩrĩrĩ, andũ nĩ mũkwĩrwo maũndũ maingĩ mũno megiĩ kĩrĩa kĩratũmire atĩ anga president arekire, no Raila we mwenyewe, na nĩwe marathirana na Raila, nĩ araiga nĩ arauga Ruto nĩ arandeithirie. In fact, ona ndĩronire Raila ndarĩ na ũhoro, nĩ esawa, eh? He considered defeat. No reke tuge ũrĩa ngathĩti yandĩkĩte. Ngathĩti ĩrandĩka atĩrĩrĩ, atĩ kũrarĩ na kĩndũ gĩtagwo diplomatic missteps, atĩ he mahĩtia president arekire megiĩ ũhoro wa ũiguano wa Kenya na mabũrũri marĩa mangĩ Wa matũrigicĩirie. mbere nĩ mũrũgamo wa ũrĩa oire wĩgiĩ bũrũri wa DRC.